Arĩmi aya maugĩte mawatho mau mangĩkinyanĩrio mũrĩmi agũkorwo arĩ hatĩka-inĩ kuona ngarama ya ũrĩmi ihinda rĩrĩ ĩrĩ igũrũ na kũgathĩkĩra mũrĩmi magoti mangĩ maumanĩte na mawatho mau nĩ kũmumania biũ. Mũkenya ndangĩtĩkĩra mawatho ta macio mahiana ma kũmwerekeria kaburi kahinda gake gatarĩ gakinyu. Koguo nĩ ingĩũria bũrũri wa Kenya na mbunge ciothe cia Kenya cia matũra na the national government ona ũguo nĩ Senate ĩthiĩ ringi ũndũ ũcio iteke na weherie meciria-inĩ ma Mũkenya na Mũkenya arekererio arĩme ũrĩa arĩmaga atekũharazwo nĩ mũndũ wothe. Marenda rũhonge rũu gũthiũrũrũka bũrũri wothe na kwamũkĩra mawoni ma arĩmi mbere ya gũkinyanĩria mawatho mau mendekithie. Ngĩrora ta rĩu mboga ta ici wĩra ũrĩa irutĩirwo nĩ hĩu piũ ũcoke wĩra atĩ ũcoke mũhuko ũrute 10,000. Kwĩ mũndũ komborete kamũgũnda gake ga ciringi 5,000 ekũruta mbeca kũ ciringi 10,000 cia gũthima tĩri atĩ soil analysis. Ũguo tũtingĩenda ũcio nĩ wĩra nĩo mabatiĩ gwĩka ũguo. Neema nĩ kitengo kĩrĩhagwo nĩ thirikari. Kũringana na arĩmi acio, thirikari cia kaunti nĩcio ciĩna wĩigĩrĩrĩki wa kũramata ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Gũthima tĩri ti ũru na ona kũheo mbegũ iria njega ti ũru nĩgetha to increase production, no rĩu hangĩkorwo atĩ andũ matiramenyithio wega ũrĩa kũrathiĩ, andũ no maopti gwĩthimagĩra tĩri na no maopti kwĩgũragĩra mbegũ kuma sources iria itarĩ njega. So thirikari nĩ yũke na an elaborate program ya gũteithia arĩmi. Nĩ tũreganĩte na mawatho macio na gũtirĩ ona ũmwe tũkũrũmĩrĩra ona ũrĩkũ. Wĩgiĩ ũhoro wa gũthima tĩri ũcio nĩ wĩra wa thirikari nene na thirikari cia kaunti kuona atĩ nĩ cirathiũrũrũka mĩgũnda-inĩ na kũmenya tĩri wa andũ ũrĩa ũhana. Ũhoro wa gũtukania ndawa ũcio nĩ wĩra wa kambuni ithondekaga ndawa. Ciĩke field days ciũke iturĩnie andũ ũhoro wa kũmix ndawa ciao. Kũringana na arĩmi a gũkũ Nyandarua nĩ atĩ ũrĩmi wa mboga ta ici waya kũhotoma angĩkorwo thirikari nĩ gũthiĩ na mbere gũthingatithia mawatho marĩa mendekithĩtio, na rĩu nĩkĩo maraikia rĩtana kũrĩ atongoria matiganĩte gũtigĩrĩra atĩ mawatho mau nĩ maberegenywo nĩgetha mũrĩmi ndakae kũhatĩrĩrĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ itũra rĩa Nyakĩo, kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.